Mwĩroreri, nĩ ũgũciona hau ũguo screen-inĩ yaku, namba citũ cia thimũ. Nĩ wega ũhũre namba ĩno waranĩrie na manager na aruti akwa wĩra, nĩgetha makuhe direction, makuhe pin na macoke makwĩre kuma ũmũthĩ nĩ andũ nĩ maratwarwo kũrĩ mabukĩte gũka kuona ũmũthĩ. Mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo e free ũmũthĩ no athiĩ one, na rũciũ nĩ tũkanyua gacai hamwe na arĩa mekũbuku gũka kuona rũciũ. Na njĩre we mwĩroreri, ũka tu please. He mũtumia ũrathekirie mũno Gĩthĩnji, aranjĩra atĩrĩrĩ, ira kaĩ haha tiga betũrũ ĩtakagwo na thutha, haha nĩ ndingĩanyitithania ici njake betũrũ, tondũ mũgũnda ũyũ wĩ barabara igũrũ. Koguo no nyende kwĩra mwĩroreri na mũigithia atĩ hũra thimũ ĩno ya 0716 4422 77, 0716 442277, waranĩrie na manager na aruti a wĩra, wĩtĩkĩre gũka gũthiĩ gũtwarwo kuona plot ũmũthĩ na rũciũ. Na tũrahoya andũ metĩkĩre kwaranĩria na obici nĩgetha abukĩrwo tũkahota gũthiĩ hamwe rũciũ. Reke njoke o hau ha mwena ũcio, tatwĩre ũhoro wa ũkũria wa kuma mwena ũcio wa Joska gũikũrũka ũguo nginya Koma. Ndĩrona gũkũrĩte mũno, ndĩgua nĩ kũrakũra mũno. Joska rĩ, ĩnyitanĩte na Kamuru, na Kamuru andũ aingĩ matirĩ mamenya na Kamuru ĩrĩ Nairobi. Kamuru Ona Kamuru ta ĩ Machakos. Kamuru ĩrĩ constituency ya Kasarani. Mũmbunge witũ akoragwo arĩ Ronald Karauri. Na Joska na Kamuru rĩ, cinyitanĩte nĩ ũnabii wa Mutura Kilonzo wa Metropolitans. Koguo itũra rĩrĩ rĩa Joska gũthiĩ ũguo nginya o kũrĩa Koma, ona hakuhĩ tũhutie Tara, itũra rĩu rĩothe rĩnyitanĩte. Ũngĩthiĩ ũtukũ ũkinyie thaa 1 Rwai, ũrũgame harĩa ũguo Rwai ha borithi, wonaga ĩyo yothe nĩ town, tondũ nĩ Andũ ĩnyitanĩte biũ. Ndũngĩmenya kana nĩ ũkinyire Mavoko. Aca. Njoke he andũ thiri matoĩ. Mũthenya ũrĩa barabara iria igwakwo, na mũndũ wĩroragĩra debate ya Senate nĩ aronire CS wa barabara akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrarekereria mbeca cia barabara ĩrĩa ĩrauma Tara gũthiĩ Kĩrĩma Mbogo, na ũira wa ma ndĩrarĩ kuo ĩkĩrĩtwo rami Gĩthĩnji, ĩkũhingũra itũra rĩu na njĩra nene mũno. Koguo no njende kwĩra mũigithia gũtanahingũka biũ nĩ oke aigithie oro rĩu, egwatĩre title deed ake o pole pole. Na hĩndĩ ĩno wanjĩra, hĩndĩ ĩno nĩ mũraigua mũhutĩtio nĩ ũhoro ũrĩa uchumi wĩ mũritũ, no andũ still no rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũ-invest kũringana na ũrĩa ũratũtara. Ĩĩ, ndĩrenda gũcokera o rĩngĩ Gĩthĩnji njuge atĩ tondũ niĩ nĩ na experience ya mĩgũnda, ndakũhe ngerekano ya 202 203, mĩgũnda yendagio ũrĩa thaa ici ũrathiĩ ũkagũra Malindi nĩguo yendagio haha Kamuru. Na nĩ wega kwĩra andũ atĩ haha Kamuru ti haraihu, niĩ nokuo nyuma, ndambata na ndagĩka 30 na nĩ gũkuraga. Ndĩmere atĩ thaa ici economy ĩratuĩka nĩ nditũ rĩ, na mũtũrĩre biũ biũ kila mũndũ nĩ arabiri wĩ thĩ rĩ, nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kũigithia. Njĩre mwĩroreri, ndũgakĩrĩe Christmas tu kĩrĩa gĩaku gĩothe, ũkawĩigithie na nĩ ũkaririkana Fervent Properties Limited mĩaka ĩroka, tondũ plot yaku ĩgakorwo ĩrĩ more than a double or a Haya. triple. Nĩ kũ kũngĩ wĩ nacio? Nĩ kũ kũngĩ wĩ na indo? Kando na Koma rĩ, twĩna mũgũnda Kamuru. Na andũ manjĩrire ngũcokerie ngatho mũno, he mũtumia ũraka hau ĩ mũgũnda ũyũ twendagia Kamuru. Aranjĩra tiga nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ ndingĩonire indo ici njega. Aranjĩra ngũcokerie ngatho mũno. Thank you mũno, na no wega nĩ ũndũ wa nginya nawe gwĩtĩkĩra gũka kuonjorithia na ithuĩ, tondũ no kĩona no gũkĩonjorithia tũrakĩonjorithia hamwe. Yes. Koguo ngwenda kwĩra mwĩroreri ũyũ ũtakũhota gũthiĩ kũrĩa ũguo Koma, twĩna mũgũnda haha Kamuru, na nĩ Kamuru onaguo ndũrĩ haraihu na Kamuru, wĩ handũ hetagwo Athi, na Athi ĩrĩ between Mwalimu Farm na Kamuru. Na mũgũnda ũcio naguo rĩ, wĩ gatagatĩ ka macukuru, wĩ gatagatĩ ka thoko ĩ hau yakagwo nĩ Kidero, former governor wa Nairobi. Na mũgũnda ũcio tondũ ũkoragwo wĩ Nairobi rĩ, twatũraga 40 by 60, naguo no tũraugire plot icio itigarĩte no tũkũmahe na over, tondũ maragĩthiĩ thigũkũ, ũrĩa wĩna ũhoti no kĩarĩhe 500,000 plot ĩmwe, no twacoka January tũgũcicokia 650. Twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ Katani ũtigarĩte plot inya wa Katani, naguo nĩ 50 by 100, naguo tũkamahe na ciringi 650,000. Twĩna ũngĩ twĩnaguo harĩa ũguo Joska, plot citigarĩte cigana ũna, nacio tũraciendia na 550. Na tũrĩ na ingĩ ciĩ kũrĩa ũguo Athi River, 50 by 100, nacio tũgacineana na 300,000, na twĩna cia 250. Koguo kũraringana na ũritũ wa mũndũ wa mũhuko. Ĩ, Fervent ĩrorete mũndũ wothe kũringana na ũhoti wake. Koguo we mwĩroreri ũtarĩ na ũhoti wa kũ make 700,000, We wĩna ũhoti wa 300,000, twĩna plot yaku, na guothe kũrĩa tũragũtwara nĩ kũndũ gũkũru, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na indo iria ciothe ũngĩbatara nĩgetha ũgĩe na mũciĩ waku. Experience yanyu mwĩ ta Fervent ndaigua nĩ nene mũno gũkĩra ona kambuni nyingĩ twanakorwo nacio haha, ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa experience ya mĩaka 18 ti mĩaka mĩnini. Nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete na nĩkĩo ũrona mũkenya arathiĩ agĩbataraga thikũ ici? Thengiũ mũno Kĩthĩnji. Experience ĩrĩa twĩ nayo rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũkenya kana mũigithia, kĩndũ kĩa mbere arenda kwamba kũgĩa nakĩo nĩ harĩa aigĩrĩra mbeca ciake ndagakonwo. Na he mũndũ ũratũririe atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩte na challenges nyingĩ mũno cia kambuni nyingĩ ciroka, ũkaigua ciĩna mĩaka 5, 6, gacoka kambuni ĩyo ĩkora na mbeca ciene. Niĩ Kĩthĩnji kuma ndokire Nairobi ngoretwo Kamuru, njikarĩte Kamuru, ndĩ o kuo na ndirathama, na nĩkĩo gĩtũmĩte aigithie aingĩ makorwo mena trust na ithuĩ, tondũ ithuĩ obici citũ tũtirĩ twathama, hau nĩho tũkoretwo na twendagia mĩgũnda Kamuru. O twĩna kũrĩa we history ũikaraga. Yakuo ĩ o kũrĩa tũikaraga. Number two, ithuĩ mũigithia igithia na ithuĩ nĩ tũrama consider nginya ũhoro wa mĩakĩre. Vavent Properties nĩ tũkoragwo na transport, koguo mũigithia oka gwĩka ũrĩa arathiĩ agĩthiĩ kũria marori akerwo, kambuni cia aya rĩ, rori ici kambuni yao metagwo Vavent. Koguo andũ aingĩ magakora andũ aya me nĩ moĩkaine itũra rĩrĩ. Koguo no nyende kwĩra mũigithia, ngĩcokia kĩũria kĩu wanjũria, kĩrĩa mũndũ arenda nĩ thayũ, na thayũ ũcio ndũngĩwona handũ gũthiĩ kũigithia ũcoke mwambĩrĩrie cira, kana ũkore mũndũ ũrĩa wakwendeirie nambari ya namba uliopiga mteja hapatikani kwa sasa. Koguo kĩrĩa Gĩthĩnji mũndũ wothe arenda, mũigithia nĩ arenda handũ ha kũigithia na handũ ha stress, akorwo ena thayũ. He mũndũ wanjĩra nĩ ararĩ kũu ũragweta na nĩ aronire kũu ti mũtitũ. Kwĩ andũ anga macokete gũtwara mũndũ kũndũ kũraihu, nginya kũraihu na kũrĩa gũikaragwo. Gũkũ nĩ kũndũ gũikaragwo. Nĩ na nginya mbica nĩ tũraciona. Ah, wow, mbica nĩcio icio mekĩrĩrwo hau, na ngwĩciria ũrĩa woyaga ndahotire kuoya, aroya o kĩrĩa-inĩ o hau gĩti-inĩ. No ira wa ma nĩ atĩ gũkũ ti mũtitũ, ũyũ woire tu o hau mũgũnda-inĩ. Ithuĩ tũrĩ shopping center thĩinĩ, na no nyende kwĩra ũrĩa ũgathiĩ athiĩ more than 200 akerwo ũcio amũcokie. Ah, ũrĩa ũgathiĩ rũciũ kana ũmũthĩ kwĩrorera mũgũnda ũyũ, athiĩ akĩre mita 200 kuma barabara, amenye ti mũgũnda ũrĩa Vavent ĩkwendagia ũmũthĩ. Ithuĩ tũtirĩ twarĩte andũ gĩthaka. Aca. Ona gũtuĩka twĩna mũgũnda wa 5 km, 6 km inside, naguo nĩguo ũcio ũraigua waingaingĩra na hau thĩinĩ, nĩguo ũraigua tũkĩendia 300,000 na 500,000. No ĩgakorwo mĩgũnda itũ yothe Kĩthĩnji, yothe twendagia mĩgũnda ĩ bara-inĩ, nĩgetha ona mũndũ ũrĩa twenderia ndagĩkorwo na hard time ya gwaka na gwa gũikara. He kĩũria akenya mareyũria. Nairobi rĩu nĩ ta ya thiĩ ũguo, rĩu no nginya mĩgũnda nĩ mũiguaga mwĩna guoya wa ũhoro wa mĩgũnda ya gwaka na mĩgũnda ya kũrĩma? Ah, ithuĩ rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ Nairobi rĩ, mĩgũnda ya kũrĩma Nĩ mĩthiru. Nĩ mĩthiru. Ona gũtuĩka thaa ici andũ nĩ maragĩka ũrĩa, harĩ ndĩrakorire ndĩrakwĩra mũgũnda ũyũ tũrendirie harĩ ũraka hau, ndĩrakorire athondekete ka garden na aranjĩra we rĩu ndathiaga gwetha matharũ. Ona kĩriguo ndĩronire Kamuru andũ mareka, mũndũ araka kanyũmba hanini hau hake, agetigĩria mũgũnda wa kũhanda irio ciake cia kũrĩa. Ĩĩ, na to ũcio ena mbembe thaka mũno na ena matharũ na spinach. Koguo ithuĩ tũtirĩ na mũgũnda atĩ tũngĩ promise mũndũ twĩnaguo Nairobi wa kũrĩma. No twĩna mũgũnda tũrĩ na ma atĩ no ahote gwaka ake cia gũkomborithia, akorwo na hake ha gũikara na atigĩrio ka garden gake. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ mĩgũnda itũ yothe ĩna maĩ, Gĩthĩnji. Onokorwo ti ithuĩ twenjete maĩ macio rĩ, maĩ maya me hakuhĩ na harĩa ithuĩ tũrĩ na mũgũnda. Na kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndona atĩ mũrendia mĩgũnda hĩndĩ ĩno kwĩna mbura, nĩgetha mũndũ amenye kũrĩa kwarahaga, atĩ this is the best time ũhota kũgũra mũgũnda kwĩna riũa, mbura yaura. Ndĩ ũmwe na no igua ngĩkwĩra ndarĩ mũikari wa Kamuru rĩ, ndioĩ he handũ ha burandaga ngĩgũra mũgũnda wa rĩrĩa mbura yaurire Kĩthĩnji rĩ, mũgũnda ũcio wahanaga iria. Koguo nĩ wega ũguo ũroiga atĩ nĩ moke mone thaa ici kũraura harĩa Vavent ĩramenderia mũgũnda. Ithuĩ harĩa hothe tũramenderia nĩ mũgũnda mũinamu, mũgũnda mũikaru wega, na ona kũngiura El Nino makĩria merĩa ĩraurire, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩgĩa na challenge ya atĩ ndegũthiĩ na ndegũthondeka hake, atĩ kana ndegũkinya, ndegũta gũ access handũ hake. Aca, aca, nĩ handũ mũndũ arathiĩ biũ, ũgakorwo wĩna security na ndũrĩ na fear ya atĩ kũrĩ hĩndĩ kũngiura ũkĩhobanĩrio nĩ maĩ. Nĩ tũcokere mĩgũnda ĩno yaku, Wanjĩra, plot iria wĩnacio, tondũ Wanjĩra wĩna mũgũnda kũrĩa Athi River. Ĩĩ, ndĩna mũgũnda kũrĩa Athi River 50 by 100, na nĩcio tũreciendia na 300,000. Na Athi River nĩ harĩa Daystar University, hau hau andũ monaga kĩrĩma kĩu, mĩgũnda ĩyo ĩ hau, Daystar University. Twĩna ũngĩ na ũyũ nĩ mũgũnda. Tambia ture ũyũ wa Athi River rĩ, ũyũ wa 50 by 100 ũhana atĩa, tĩri kĩ, amenities ciaguo? Mũgũnda ũcio rĩ, onaguo nĩ tũrauga wĩ Machakos, no nĩ ũmwe wa metropolitans. Nĩ kũndũ kũrakwo, no kũrakwo nyũmba cia andũ gũikara, na no igua rĩu, Athi River Daystar University rĩ, nĩ makanindi arutani arĩa na student gwa gũikara. Koguo nĩkĩo tũrama consider atĩ mũndũ agũra haha Athi River nĩ akũhota gwaka ake gwake gwa gũikara na ake gwa gũkomborithia. Mũgũnda ũrĩa ũngĩ twĩnaguo ndoiga no ũyũ nĩ gũtigarĩra ũtigarĩte ploti nini, na ploti icio tũigĩte he mũndũ warĩ na hope atĩ nĩ agwĩka ũrĩa harĩa Katani. Katani twĩna ploti ciaingĩha mũno, nĩ ploti 5 twĩnacio, na tũraciendia ciringi 650,000. Na nĩ tondũ wa gũconsider andũ, ithuĩ tũraugire andũ mbũri iria tũkũmahe nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkinya obici tũkaranĩria nawe, andũ a gũkũgũrĩra mbũri ĩmwe, twaranĩria nawe tũkona tũgakwehereria ngiri ici 50, ũgathiĩ gũkĩthima ndũĩ wakĩgũra wakĩgĩa na kabũri nĩ ũkwenda mũtu wa ngano. Nĩguo, nĩguo. Ũgagĩthiĩ ũgakĩbanga na family. Koguo twĩnaguo Katani wa 50 by 100, tukawendia na ciringi 650,000, na ũrĩa ũkũrĩha cash tukamũhe na 600. Na njĩre mwĩroreri, ploti icio nĩ inyitanĩte. Kũrĩ andũ mendete ploti cinyitanĩte Kĩthĩnji, koguo arĩa mekũhiũka mbere no monio ploti icio, na nĩcio cia mbere mũgũnda-inĩ ũcio witũ. Na mĩgũnda itũ yothe Kĩthĩnji nĩ tũirigĩte. Wa kerĩ, twĩna ploti Kamuru ici cia 40 by 60, na tũgwetaga ũũ Gĩthĩnji andũ makoria, ploti ya 40 by 60 nini matũra ũguo nĩkĩ? Tũramĩatũra tondũ ĩ Nairobi na area ĩyo yothe, ona nginya kwĩna ploti cia 15 by 20, ithuĩ tũkamatũrĩra 40 15 by 20 nĩ ya gathito? Ĩĩ, Gathoko? Gathoko, thoko thĩinĩ ĩyo ya thirĩ ciatũrĩtwo 20 by 15. Ithuĩ tũnyitanĩte na thoko ĩyo, tũkamatũrĩra 40 by 60, nĩgetha akahota gwaka, agatigia parking, na akahota gũkorwo ena ka garden. Twĩna mũgũnda ũngĩ naguo wĩ Joska harĩa ũguo ndobo-inĩ, ũkoragwo ũrĩ 40 by 90, naguo tũrawendia 550. Na mĩgũnda ĩno yothe ndĩragoria ũhoro wayo ĩna title deed. Nĩguo, nĩguo. Koguo ĩyo nĩyo mĩgũnda ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo Kĩthĩnji, na twĩre andũ, please ĩtĩkĩrai arĩa matekũhota gũkorwo mena ũhoti wa kũrĩha 700,000 Kamuru yo harĩa ũguo obici, ũhũre namba ya obici nĩ 0716 44 22 77, 0716 44 2277. Mwaranĩrie na manager, mũrie kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩenda. Ona kũrĩ marenda gũtũmĩrwo pin, thikũ ici ndĩrona marahũrĩra me mũgũnda, maratũmĩrwo pin kuma obici, mũndũ agetwara. Na he mũthuri ũngĩ ũratũcarinjire mũno, nĩ lecturer, araugire we ndetĩkagia tũnua, atũmĩrwo pin arathiĩ kũu kũrĩrĩria mũgũnda ũyũ nĩ waũ. Eka mũico atwĩra rĩu ona ndirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ndetĩkĩra gũkũ nĩ No kwanyu. kũrĩha. Ĩĩ, araria na ma neighbors na aramera, na kĩrĩa kĩramũkenirie mũno rĩ, arendire kũmenya history ĩyo ndĩraheana ya 18 years. Rĩu athiĩ hau itũra makĩarangia, arerwo mũthuri ũcio tũmũĩ kamwana kanini mũno. Koguo nĩ wega mũno kũrĩ aigithia aitũ, ũkai mũigithie hamwe na ithuĩ, nĩgetha na inyuĩ mũgĩe na hanyu ha gũikara. He mũndũ ũrakũgeithia Eldoret, aranjĩra atĩrĩrĩ, ũhoro waku ĩyo ya 250 rĩ, no ndĩhe 100,000 ndĩ Eldoret, na rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Mbuthia. 100,000 ũcio akĩrĩ gĩtonga. Mwĩre ũke arĩhe ngiri icio 100. Icio ingĩ tũkũmwĩra ũrĩa kũrĩha mĩeri igana ũna, nĩgetha tũhote kũmũtirithia nginya agĩe na mũgũnda wake. Nĩ ngũkũhe namba yake, aretwo Joseph Mbuthia, ekũrĩa mwena wa Eldoret. Haya, hĩndĩ ĩno mũra hĩndĩ ĩno mũra nĩ mathĩna marĩkũ kana nĩ challenges irĩkũ mũgereire hĩndĩ ĩno mũradiri na wananchi? Tondũ kwĩ andũ ndĩraigua mũndũ aroka na nĩ kaũndũ hihi itoĩ ũrĩa ũngĩka handle, mũndũ aroka agakwĩra nĩ akũmbuka mũgũnda, mũgũnda nĩ wa 1 mirioni akabuku na ciringi 100,000, agacoka akora. How Wow, do you thank you handle- mũno, thank you. mũrahandle maũndũ mau atĩa? Thank you mũno Gĩthĩnji, tondũ ona rĩu anga nĩ ũrĩigithia na mĩgũnda, tondũ challenge ĩyo rĩ, nĩ tũkoretwo twĩ nayo ona ithuĩ twĩ fervent. Mũndũ agoka akabuku mũgũnda, akaigĩrĩra na nĩ ciringi 50,000, 100,000, ona 10 nĩ mbeca nyingĩ mũno Gĩthĩnji. Mũndũ agoka akaigĩrĩra, maybe ma ũrĩa gũtanyaga rĩ, gũkaga gũkinyanĩra. Agathiĩ, wamũhũrĩra thimũ ndaroya. Wa mwarĩria ndareka ũrĩa ũkageria gũkinyĩra andũ ao, akauga no aroka, ĩgathiĩ ĩkahũra mwaka. Nĩ tũkoretwo na challenge ĩyo. Kĩrĩa ithuĩ twĩkaga ta Fervent, tũtirĩ twendia kĩwanja kĩa mũndũ nginya rĩrĩa tũrĩmũkinyĩra, twaranĩrie na tũiguithanie. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Gĩthĩnji, ona maandĩko maugaga kwaga ti mehia. Koguo no nyende kwĩra mũigithia, ona ũngĩũka ũigithie na Fervent kana kambuni ĩyo ĩngĩ, tiga kwĩhitha, wĩyumĩrie, ũke mwaranĩrie, tondũ kũrĩ mokaga tũkaranĩria na ithuĩ tũtitinagia mũndũ mbeca tũkĩmũcokeria. Mũndũ agokaga kwĩra ũrĩa kũhana. Na he mũtumia ũraikarĩte mwaka, ngĩthiĩ kanitha kũndũ ngĩmũkora kuo. Ndamũrora ũguo ngĩona mũtumia ũyũ nĩ tuonanĩte, twaranĩria nake agĩkĩnjĩra situation ĩrĩa athiaga. Ngĩmwĩra, ũrĩ wamenya rĩu we nĩ wogirĩtie kĩwanja gĩaku gĩthiĩ. Tũkĩarangia ũguo, pastor wake rĩ, tũkĩaranĩria nake rĩ, ngĩmwĩra mũcirika waku rĩ, ũyũ nĩ tũyaine nake, agũrire ploti gwitũ. Akĩra pastor niĩ ndaremirwo, brother ya pastor nĩwe wamũrĩ ũragũrire ploti ĩyo. Koguo kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga, Kĩthĩnji, na twĩre andũ matige gwĩtigĩra, nĩ metĩkĩre ona igĩrĩra mbeca athiaga nĩetĩkĩre gũcoka. Koguo twĩna challenge o ta iria cikoretwo na kũrĩa kũngĩ, ya mũndũ agoka akaigĩrĩra, agacoka agathiĩ, maybe matanya make makaga gũkinyanĩra, ũgakora mwandĩkanĩire agreement, plot ĩyo ndũngĩendia, agathiĩ na akaga, angĩ matioyaga thimũ kana agakira. Na nĩ tũra nĩ ũkũfeel ta kambuni mwĩna mbeca cia mũndũ ũyũ nake ena plot yanyu. Koguo no nyende gũcokeria kĩũria kĩu, tondũ ũira ũcio nĩ ũira wa ma. Mũndũ aigithia na kambuni itũ kana kambuni o yothe, ũthiĩ wage, coka obici mwaranĩrie na nĩ gũkũgĩa na way out. He mũndũ anjũria ĩyo ya kũrĩa Athi River nĩ mũirigĩte? Ya Athi River rĩ, tũtirigĩte. Athi River tũtirigĩte, tondũ mĩgũnda ĩyo rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ block ya 5 acres, na nĩ ĩremaga kũirigĩka, tondũ mũgũnda wa block ya 5 acres rĩ, ũthiaga ũgakora wairiga ĩgũkũboco na tũmĩendagia ĩthirĩte narua. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte rĩ, tũrarokotire mũgũnda ũmwe, tondũ twĩna mĩgũnda mĩnyitanu, tũrenda tũ drill maĩ, tũcoke tũmenye ũrĩa tũkũmĩ fence. Ĩ yothe ĩyo Ĩ mĩnene yothe. nene. Ya, Ge kanini ĩyo. Nĩ gekũnyiha mũno ka ĩka 5 nĩ kanini kũiriga. Ĩ, rĩu Ah, ũgakora nĩ nĩ karekora ĩyo tũtirigĩte, no nĩ tũra promise aigithia atĩ very soon, new year, God willing, tũgwĩciria tũkũmairigĩria mĩgũnda ĩyo. Asante. Ndenda tũririkanie, tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, nderwo ngũgeithia Karis. Werwo ũgeithio nĩ wa ng'ombe wa mũtiga njĩra, wa mũndũ wĩtwo wa ng'ombe wa mũtiga njĩra. Ngeithĩria Karis, na nĩ araruta wĩra mwega mũno. Ndona andũ aingĩ mũno magĩkena. Ngwĩciria andũ arĩa ndĩrĩte nao mũndũ ũgwĩtwo Fervent rĩ, customer ciaku nĩ ngenu, tondũ ndĩrarora message iria iranjĩra arĩa mũndirĩte nao. I can see testament yao nĩ atĩrĩrĩ, nĩ marutĩire wĩra mwega. Thengiũ mũno. Wa ng'ombe ũcio wa mũtiga nĩ wa gwitũ gĩcagi, na wa ng'ombe wa mũtiga nĩ mahoyaga wĩra mũno. Nĩ moĩ kamwana gaka harĩa koimĩte. Na in fact ũira wakwa ũkoragwo ũrĩ ũira wa andũ aingĩ mũno, Kĩthĩnji. Nĩ ndĩũka haha rĩmwe heane harĩa mwathani andutĩte. Nĩ ndiĩ ndakwĩra ndahũraga kagoto We nĩ twahanana. Na wĩra mũritũ mũno. Ndarĩ shamba boy handũ, but we thank God nĩ tondũ kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩguo, nĩguo. Koguo wa ng'ombe na andũ arĩa manjĩra ũrĩa megatũra, thengiũ mũno. Niĩ ndĩ wanyu na nĩ mwendi mũtiganagĩria, na no ndĩroka Christmas, nĩ tũkũrĩa Christmas hamwe nao. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ngĩririkania andũ atĩ merorere, moe namba itũ ya thimũ harĩa ũguo screen-inĩ. Namba itũ ya thimũ ya thimũ nĩ 0716 44 2277. Anjĩre mũigithia wothe gwitũ twĩkaga ũguo, nĩ mũndũ ũrĩa wahũra thimũ noka kũigithia wa mbere rĩ, tũmaheaga ga treatment tofauti na karĩa kangĩ. Koguo we ũkũhũra to ũroiga atĩ aranjĩra atĩ mani aranjĩra atĩ nĩ maranĩria na manager athiĩte kĩrĩa ofici, treatment yake ahota gũthiĩ akore nĩ akũrutĩrwo more than 50,000 kuma harĩ 500,000. Koguo arĩa megũteng'eranga kũgũra ng'ũndũ kana kũrĩa iwanja iria ciothe twatangatha, tũmere nĩ makũheo special treatment gũkĩra arĩa angĩ. Thank you. Na nĩ wega, Gĩthĩnji, kũririkania andũ ũhoro wa mũgũnda ũyũ wa koma. Maybe he mũndũ wahingũrĩra TV Na mathaa maitũ nĩ tũthiangĩte. mathiru, na mathaa maitũ nĩ mathiru rĩu. Ĩĩ, ndenda kũrĩkia nao ndĩmere atĩrĩrĩ, please, iwanja ici cia koma ti nyingĩ citigarĩte, iwanja nini mũno. Ĩtĩkĩrai tu mũke nĩgetha mũigithie, na nĩ ũkandirikana, tondũ mũgũnda ũyũ wĩ gatagatĩ ka town. Nĩguo, nĩguo. Na he bishop witũ ũrakunũrwo mũthenya wa rũciũ, Kĩthĩnji, ingĩaga kwĩra eroreri na andũ a Kangemi atĩ tũgakorwo na ordination ya reverend witũ, no hĩtie mũno. Ndĩrarora kĩrĩo yao, harĩa tũgakorwo harĩa ũguo. Tugakorwo etagwo Reverend Jenga. Tugakorwo harĩ ũguo ACK St George Uthiru, next Kabete Polytechnic, niho tugathiĩ kwa kĩhingũro kĩa Reverend Jenga, aratuĩka bishop mũthenya wa rũciũ. Koguo no nyende kwĩra members othe, ashirika othe a Christian Outreach Ministry, tuthiĩ tũnyitĩre mũhunjia nĩwe wanyitithanirie ũhiki wakwa. Nĩ mũrata wakwa mũno. Magoka tuthiĩ harĩa ũguo Kangemi rũciũ, nĩgetha tu tuĩke witness ya Ngai akĩmũtwara utukufu ũcio ũngĩ. Thank you mũno. Njoke ndĩmũcokerie ngatho mũno, thank you mũno kwĩ Royal Media, kũrĩ aigithia na kũrĩ andũ arĩa othe makoretwo na ithuĩ 2023. Ndĩmere Merry Christmas, Happy New Year 2024. Thank Twĩ you. hamwe mũno nao. Na rũciũ magagĩũka tũthiĩ harĩa tũgakĩnyue Gacai hau koma. Nĩ coffee kana Ona na kahũa na tũ-snacks. na macani. Harĩa ũguo koma. Aruti akwa wĩra nĩ mametereire mũno. Thank you mũno. Asanteni sana, thank you. Baba ndamũgeithie kũrĩa Nyĩrĩ na andũ arĩa othe me kũrĩa ũguo mũkũrũ-inĩ. Asante. Ngai wa muoyo amarathime na meke wega. Asanteni na sana. mũndũ ũgwĩtwo Zakaria Kariuki wa Ndirango, nĩwe MD wa kambuni ĩtagwo Fervent Properties Limited, endia a mĩgũnda. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo classmate waku ũgwĩtwo Grace Kamau, anjĩra ũngeithirie Karis twathomaga nake. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha coke tũcemanie na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Daniel Gĩthĩnji. Thutha ũcio DJ Covenant nĩ aharĩrie nyĩmbo cia gũtũiga in the Christmas mood, koguo ndũgaikare haraya, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Good morning. Mũigithia, nĩ tũgwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya. Tũrakũrehera Kabati Prime Phase 1, mĩgũnda yakuĩ na taũni nene ya Thĩka na Keno. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia na thogora wa ofa ya Christmas ya ciringi 900,000 tu. Broti ici irĩ mita 100 kuma barabara ya rami, kwĩna mathukuru hakuhĩ, thitima na maĩ kwa ũingĩ.